Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ thayũ wa mwathani o harĩa na ithuĩ tũgĩthiĩte na mbere gũkũrehera mohoro kuma kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Na rĩu ngĩkwĩra atĩ mwanĩkani ngũthi ngũthi ũĩkaine ta Martha Mwĩhaki Hinga, arĩa aingĩ matakĩmũĩ nĩ ũndũ wa ũhinga wake, rĩu ingĩkwĩra atĩ nĩ mwanĩkani ngũthi nĩ ngũkorwo ndakũhenia, nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga nĩonekanĩte gũkorwo agĩtigana na wĩra ũyũ. Nĩkĩ? Thikũ ici nĩonekanĩte kwaga kũhe andũ gacai o ta ũrĩa metereire. Ũkĩririkana o mũthenya mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga nĩakinyagĩria andũ gacai kahiũ harĩa thĩinĩ wa Facebook account yake, na agakorwo akĩmera ũyũ eka ũna nake ũyũ eka ũũ, na gĩtũmi gĩa gwĩka ũũ nĩ ũũ, na maũndũ maya mothe nĩmagĩkinyĩte mũico nĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga nĩakoretwo agĩtiga ndũmĩrĩri ĩno akiuga atĩrĩrĩ, there is a gospel musician from that county without Java or Chicken Inn who has jumped a ball due in 5 weeks. Agacoka haha thĩ agakiuga atĩrĩrĩ, na nĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũma mwĩrori ngwĩre atĩ Martha Mwĩhaki Hinga nĩatigana na wĩra ũyũ wa gũkorwo akĩanĩka andũ. Augĩte atĩrĩrĩ, if it were during those formative days of mine kingemramba tungeanika yeye mpaka anunue diapers ya miaka 4. Nĩ atĩ nĩ augĩte atĩ haha akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa akoragwo akĩanĩka andũ basi nĩ angĩamoneka mũndũ nĩgetha kuhakikisha atĩ nĩ agũra diapers cia mĩaka 4. Ĩ hihi we ũkuga atĩa? Ĩ hihi nĩ ũmicĩte gacai ka mũndũ ũgwĩtwo Martha Mwĩhaki Hinga, kana wĩ mũkenu ũũ agĩtigĩte kwanĩka andũ? Njĩra thĩinĩ wa comment section, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.